Rĩu Muigai wa Njoroge nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩ-respond na kwaria igũrũ rĩgiĩ gĩcanjama kĩa Lesedi, kambuni ya mĩgũnda ya Lesedi ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩkonete akenya matiganĩte makiri ma mbeca in the name of kũmenderia mĩgũnda, but then it has turned out to be hot air. They were just selling hot air, gũtirĩ na mĩgũnda marendagia, na akenya nĩmeyumĩrĩtie mena gĩtangĩko kĩnene mũno makĩenda macokerio mbeca ciao. Na rĩu kambuni ya Lesedi nĩ ĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene mũno nĩ akenya, na harĩ among the Kikuyu celebrities and artists who have been named to have been among the people who are influencing and also being ambassadors for the Lesedi company nĩ Muigai wa Njoroge, Muthee Kiengei na Karango wa Muraya. While Muthee Kiengei and Karango Muraya have not yet responded, Muigai wa Njoroge nĩ agĩkorwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩarĩrĩria ndeto ici and to also give his take on the ongoing allegations on Lesedi company. Na Muigai wa Njoroge nĩ agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa yacoka gũkorwo ĩgĩkenia mafans aingĩ mũno, so many of his followers, na oho akenya aingĩ mũno makorwo makĩyumĩria makiuga atĩ Muigai wa Njoroge nĩ amakenia mũno nĩ gũkorwo akĩrũa na kĩhoto. Muigai wa Njoroge has taken to his Facebook page gũkorwo akĩruta mũrũgamo wake wĩgiĩ kambuni ĩno ya Lesedi, na auga atĩ gũtiramakania mbeca iria arĩhirwo, ke ekũrũgama na kĩhoto na no nginya atigĩrĩre atĩ he demands justice for all his followers who trusted the company, or rather the group ya Lesedi company, na akauga he will speak when the time is right, no kwa ihinda rĩrĩ he will fight for what is right, na no nginya atigĩrĩre mafans na followers ake nĩ mona kĩhoto arĩa marakoretwo magĩtrust kambuni ya Lesedi ĩmenderie mĩgũnda, only for them to turn out to have been conned, as the allegations are being said. Muigai wa Njoroge augĩte atĩ he will fight for them, he will demand justice for them, na gũtiramakania nĩ mbeca cigana arĩhĩtwo nĩ kambuni ĩyo or whichever company out there anakorwo akĩmarket kana kũgathĩrĩria. He will always fight for justice, he will always stand for justice, for what is right and what is just. Na Muigai shared this akiuga, "To all those who have tagged me, I confirm I have seen the tags and the concern, and no matter how much I was paid by any company or individual to market or advertise something on their behalf and they fail to honor the agreement with their customers, I will rise to demand justice for my followers who through me trusted the company or individual. #I will speak when the right time comes." Na nĩ ndũmĩrĩri yatiga mafans makenete mũno makĩhũrĩra Muigai wa Njoroge makobi na kũmũrutĩra ngobia nĩ mũrũgamo ũyũ wake. Muigai akiuga gũtiramakania nĩ mbeca cigana anakorwo akĩrĩhwo on behalf of any company to market any company, to advertise any company, when it comes to them not honoring the agreements with their customers, he will always stand with the customers, with his followers, with his fans, na atigĩrĩre atĩ nĩ makorwo a kũheo kĩhoto kĩao, that justice has been served to his fans and followers. Na nĩ ndeto yamũkĩrwo wega mũno nĩ mafans ake, nĩ makenio mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩa Muigai wa Njoroge. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.